Hitho ya wonjoria nĩ kũracũragia imone cia maitho ũkona haraya. No theri wa kĩoneki kĩa Joseph Ihũra wa Karico harĩ wonjoria wake nĩguo aratũmũrĩkĩra njĩra tũgĩkinyia biacara-inĩ yake mwena wa Ruiru na nĩgetha tũmĩmenye makĩria. Makara maya tũthondekaga na waste product ya makara kana umbuthi. Umbuthi ũcio tũkarogota kũrĩa gũkoragwo na cienderio cia makara nyingĩ, tũkaũkua na rori, tũgoka tũkawĩita gũkũ, tũgacoka tũgetha tĩri mutune, tũgatukania na umbuthi wa makara hamwe na maĩ. Twarĩkia gwĩka ũguo tũkaũkoroga, tũkawĩkĩra macini-inĩ ya compressor ĩrĩa ĩhotaga kũ-compress. Ĩtatwĩre ũhoro ũyũ wakumire nakũ? Ndarĩrutire bũrũri wa South Korea hĩndĩ ndathiĩte kuo mwaka wa 2011 nginya 2013 gũthomera theology. Ndĩ kũu nĩ twathiaga mĩkawa rĩngĩ kũrĩa, na Koreans ũrĩa mekaga nĩ atĩ matirugaga irio tũrĩa tũrugaga gũkũ mũkawa. Mũthiaga mũgaikara metha-inĩ ĩna kariko, rĩu mũgakĩhĩhia nyama cianyu kana mũkaboiro kĩrĩa mũkũboiraga mũkarĩanĩra. Cia mbeca he bata kũmenya, wanjĩrĩirie na mbeca cigana? Mũndũ ũrĩa wanjinĩire tondũ nĩ mũndũ professional, rĩu twabatanire akĩnjĩra wĩra ũyũ wothe ngũkũrĩhia mbeca cigana ũna. Nĩ ndirikanaga ndamũrĩhire ciringi 40,000. Nĩ twagĩkinya harĩ thoko, ũngiuga we ũrongoragĩria agũri arĩkũ? Ngoragwo ngĩ-supply makara kũrĩ arĩmi, contracted farmers a Kenchik. Nĩo nyendagĩria makara makwa. Wega wa macini ĩno nĩ atĩ no ĩthondeke makĩria ma ngũnia 400 o mũthenya cia kilo 50. No ningĩ ũririkane gũtirĩ kĩega kĩrehaga, amu moritũ nĩ ũgũbatara ũkorwo mehotoreire. Tarĩu kwĩ hĩndĩ tũngĩita makara gũkoretwo kwĩna rĩera rĩega, gũgacoka gũgacenjia all of a sudden gũkoira, makara macio mothe makoirirwo magathũka, tondũ mahutio nĩ maĩ no gũthũka mathũkaga. Challenge ya kerĩ nĩ market, o toguo ngũgwetete mbere. Market ĩkuo, no rĩu mĩtwarĩre-inĩ ya market-inĩ kwĩna challenge, tondũ rĩu taniĩ ndĩ mwerũ thĩinĩ wa wĩra ũyũ, ndĩrutĩte rĩu no tugire rĩu nĩguo mwaka wa kerĩ ũrathiĩ gũthira kuma ndambĩrĩria, na ũtarĩ na ngari yaku, that is one major challenge. Wara wa mũndũ noyo hitho ya kũhũrana wonjoria-inĩ, na rũrũ nĩ rũgano rũmwe rwa kũrikĩria ũma ũcio. Mũgĩkũyũ oigire mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Joseph Ihũra, maya nĩmo maumĩrĩra ma kĩoneki gĩake kĩa mũtũrĩre. Na rĩu haha niho orotereirie kwĩyonera ũboco wake wa o mũthenya, na mũno makĩria kũrĩmĩra iheo cia mbeũ njĩthĩ, akĩmonia atĩ nĩma wĩra nĩ wĩra, bata nĩ gũtĩa kĩoneki gĩaku na gũkĩrutithia wĩra. Muigai wa Gathungo, Kameme TV Wonjoria, kuma itũra rĩa Matopeni thĩinĩ wa taũni ya Ruiru, kaunti ya Kiambu.